ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, Mũtikahorie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra. Wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Caitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me hitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici. Na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrĩmaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugĩ cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero. Angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo korwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka. No we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ. Aya mataraigua ruo nĩ ũndũ. Aya mataramaka na matarainaina tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, o na mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Tũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩire ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie e kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie e barabara-inĩ, mũgarũre e gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ na ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njamba ki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta aka megũciara, matingiugĩrĩria aka makiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũme ki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, anake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũtuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu ngumo yaku noyo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru noyo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe noyo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ. Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai mũhotani. Ti itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, nyenyekea. mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgooca kũgerera nyĩmbo, Ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama. wewe utasimama Nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maika ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei ngoro ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩwe wetereirwo umagarie ndũmĩrĩri ciake, ũhunjie kiugo gĩake, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ndĩho, na nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo. Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno, na Ngai agakorwo arĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe, na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku, gũkora nĩ ũkinyĩte kĩgongona-inĩ, nĩ ũhurũkĩte kĩgongona-inĩ, na ũgeterera ũtungata ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria. Ngagoca Ngai, na ngera Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo wĩ mwega, tha cia Ngai igakorwo ciĩ nyingĩ, ũtugi wa Ngai ũgakorwo wĩ mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩta na ũgetĩkĩra gwĩtĩka, Ngai gũgũthura na ũgetĩkĩra gũthurĩka, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya maya tũhoyaga, gũthaithana gũkũ tũthaithana gakahoma, gũthaithana gũkũ tũthaithanaga, na gũthoma gũkũ tũthomaga nĩ gũthurwo ũthurĩirwo kuo nĩ Ngai, ona ũkamũrĩrwo kuo. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime, na Ngai wa muoyo amwĩke wega, na Ngai wa muoyo amũtoranĩrie. Rekei tũhoe, tũregane na mĩguĩ yothe ya caitani, tũregane na ataki ciothe cia ndaimono, tũregane na cioho ciothe cia diviners, na tũregane na mĩgambo yothe ya arogi a kĩroho, na tũregane na ũru wothe ũrĩa caitani angĩkorwo athĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai na andũ a Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndũcenjagia na ndũrĩ wacenjia na ndũgacenjia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe. Nyita guoko Ngai arĩ we, nyita guoko arĩ we mwathani ũyũ. Twarana na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ ũtũhete, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtikũhoya mĩhianano na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia tiga we. Tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano, na tũtikũhoya Ngai iria itaiguaga na itacokagia mahoya. Ngai wa wathĩki nĩ Ngai, Ngai wa kwĩnyihia nĩ Ngai, Ngai wa kwambararia andũ arĩa marĩ ake nĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu mũrĩithi mwega, na nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti na mwene thayũ. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca tondũ wĩ Ngai na ndakũgoca tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona kĩa ma, theria ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa ngoga yaku. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ, twĩna ũndũ tũngĩkwĩrĩra nĩ thengiũ. Kũrĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma tũgũcokerie ngatho na tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ũtuohagĩra na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ ũtuohagĩra mehia maitũ. Rekaga ona ithuĩ tũkahota kuohanĩra, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ tuohagĩrwo o ta ũrĩa tuohanagĩra. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria ũtugi wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eheria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako. tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo, ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama wewe utasimama nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi, arĩa angĩ marathira, watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Haleluya. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru Na twĩtĩkĩre Roho wa Ngai atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, na tũthikĩrĩrie mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ho ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ ti kawaida, na nĩ njũĩ nĩ ũhoti wa Ngai wonekanaga. Kũrĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana kũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, area ĩyo nĩ ndathime tondũ nĩwe wĩ hau. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, to ũkorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra kambuni ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, to gũkorwo nĩwe ũnyitagĩrĩra mũciĩ ũcio. Ngai onekaga mũciĩ ũcio nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mũndũ wa magegania mũno na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ndũkae kwĩira ona kana kwĩnyarara ona atĩa. Tondũ kwĩira kana kwĩnyarara nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. No reke coke na thutha ndĩkae kũhĩngĩca, twĩtĩkĩre gũtĩana, no igue. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩyaga. Menya wĩ hau na ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩũka wega. Menya wĩ hau nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Na kũu ũrĩ rĩ, ndũrĩ kuo na mahĩtia. Wĩ kũu tondũ nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ mwene wathani na mwene ũhoti. Mwene wathani na mwene ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũrĩ o hau ũrĩ, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ta cokia meciria na thutha wĩ kwanyu gĩcagi. Ta cokia meciria na thutha ũkĩrĩmia mabuti kana wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Ta cokia meciria na thutha ũkĩenjera andũ mĩtaro kana wĩ bundi wa moko mĩaka ĩyo ya tene, tiga ta rĩu makĩrĩhagwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ maũndũ maigana mekĩkĩte ona ũteciragia no mekĩke? Nĩ mahoya maigana ũhoete na Ngai agakorwo nĩ amacoketie na akongerera? Mwathani aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Tondũ kwĩ maũndũ manene mũno mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ muoyo. Nĩ andũ aigana a rika rĩaku mahurũkĩtio nĩ Mwathani? Nĩ andũ aigana a rika rĩaku monjire matihotaga gwĩtwara na magũrũ mao? Nĩ andũ aigana ũĩ matahotete gwĩkinyĩra kana gwĩkinyĩria ũndũ ona ũrĩkũ? Na we-rĩ, ona ta tiga kanyũmba-ĩ, ona ta tiga kamũgũnda-ĩ, wĩna thani na gĩciko ũkĩhe irio. Thani tu na gĩciko, ũgekĩra irio thani-inĩ ĩyo na ũkahota kwĩhe irio. Rĩrĩa kũrĩ arĩa angĩ maraheo na mĩbira. Twĩna ũndũ ariũ na arĩ ithe witũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca. We-rĩ, nĩ ũrekĩra tũmaĩ ngirathi ũkahota kũnyua. Nĩ kũrĩ mũndũ karia no kũheo aheirwo. Mwathani ũyũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na tũmwĩre nĩ thengiũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ wakũingĩria mbabu nĩgetha wĩthambe? Githĩ ti hinya wa Ngai? Githĩ ti ũhoti wa Ngai? Nĩ andũ aigana maingĩraga mbabu icio makagwa na magakurumana na ũhoro ũgathira? We waingĩra kuo na wethamba wega na woima, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, nũ wakũhumba nguo? Githĩ tiwe wehumba nguo? Nĩ kũrĩ mũndũ atĩ cati ta ĩno no ekĩrirwo, mburauci ta ĩyo wĩkĩrĩte no ekĩrirwo, ona atacenjetio ndamenyaga kana nĩ icenjagio kana itũraga atĩa. Ahana Mũisiraeli rũgendo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ndũhana Mũisiraeli rũgendo-inĩ, tondũ nao matiacenjagia nguo, tondũ ciarĩ cia ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũreharĩrĩria, wĩna hinya wa mwĩrĩ, wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Wĩna ũndũ wa kwambararia Ngai na kũmũgoca. Wĩna ũndũ wa gũtũgĩria Ngai. Ta rora mũrũ wa ithe witũ Danieli, brother Daniel, aratangĩka nĩ tondũ wa ago na aragũri na Akalidei. Na aratangĩka nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩra Arioku atigĩrĩre andũ arĩa othe ogĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni nĩ moragwo. Na Danieli marĩ gatagatĩ-inĩ kana kategori-inĩ ya andũ arĩa ogĩ. Nake Danieli agĩkunũrĩra akiuga aca, gũtirĩ gĩkuũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya. Wĩ mũndũ wa Ngai wĩna hinya. Gĩkuũ no gĩathĩrĩrio nĩ thũ ciaku, ũkurure uge ĩhĩ, nĩ ndarega, gũtirĩ. You have that power. Gĩkuũ no gĩthondekwo nĩ mũtumia waku, ũkurure uge ca ndigũkua, atĩ nĩgetha ngũtigĩre indo, niĩ ndũkũnjũragithia, ndigũkua, ndigũkua ta kĩrimũ, ndĩnyitanĩirie. Gĩkuũ no kĩharĩrĩrio nĩ mũthuriguo, nĩ wĩna hinya wa gũkurura uge no nĩ ndarega. Danieli akĩrega. Na ũndũ ũcio ũgĩtũma agĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ nĩ amenyire Ngai witũ nĩ amũigua na nĩ amũthikĩrĩria. Wĩna ihinda rĩa gũkururĩra kuga ca, oh, ũrandoga ũrogi wa kĩroho, niĩ ndikũnyitwo nĩ ũrogi wa kĩroho. Ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya thoguo, ũgũthatĩra moko-inĩ ma nyũmba ya nyũkwa, ũgũthatĩra moko-inĩ maku. Nĩ ndakururĩra ndoiga aca. Mũgambo ũkĩario nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Agĩciria nĩ watho mwega mũno araruta, nĩ gatiba njega mũno araruta. Akiuga andũ arĩa othe ogĩ moragwo. Danieli akĩona macio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra. Ĩ kaĩ ũyũ agũrũkaga? Kaĩ ũyũ ahiũkagĩrwo hakiri? Kaĩ ũyũ atherũkire tombo Nebukadinesaru? Ũyũ nĩ atherũkire tombo. Ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ ma gũtherũka tombo. Agĩkururĩra akiuga ca, arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra. Arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra mũthamaki ũyũ. Tĩtũkue. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ tũkĩhunjĩtie. Ona nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ona mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli na Azaria nĩ makĩgarũrĩirwo marĩtwa, metwo Shadraka na Mishaki na Abedinigo. Acoke arie maũndũ hau mambũkĩrĩra ta mũndũ mũtherũku tombo. Nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nake nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, nĩ aiguaga Ngai, nĩ athikagĩrĩria Ngai, nĩ anyitĩtwo guoko nĩ mwene ũhoti. Ũguo ndarĩ na nganja, nĩ amenyaga Ngai nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Cokeria Ngai witũ ngatho tondũ wĩna ũhoti wa kũmũcokeria ngatho. Cokeria Ngai witũ ngatho tondũ wĩna hinya wa mwĩrĩ wa kũmũcokeria ngatho. Mwathani Ngai witũ akũririkane na agwĩke maũndũ mega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhurunjwo meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩrwo meciria maku. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa ũĩ. Tua matua ma gũtungata Ngai ũrĩa wendete. Andũ aingĩ nĩ mendete kũ decide ũtũũro wao, kũ decide ĩra andũ ũtũũro wao mũno. Tigaga kuga tũgũthiĩ na gũkũ, ugaga niĩ ngũthiĩ na gũkũ. Wĩ wiki. Tigaga kũhũthĩra plural. Nĩ tũgũtungata Ngai, ugaga nĩ ngũtungata Ngai ũrĩa wanjĩtire. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Tigaga kuga nĩ tũtuĩte, ugaga nĩ ũtuĩte. Na no tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai arogũteithia ũhote gũtua matua maku wĩ wiki ũrũgamĩte. Ngai arogũteithia ũhote kwarĩria ngoro ĩyo yaku ĩtue matua maku wĩ wiki. Tiga kũrũmĩra matua ma maitũguo, tiga kũrũmĩra matua ma thoguo, tua matua maku. Nĩ ngenagio nĩ Jonathani wa Saũlũ. Ta maka ndarũmĩrĩire matua ma mũthamaki na ndarũmĩrĩire matua ma baba wao. Hau ũnyite statement ĩyo. Akararirie agĩkararia mũthamaki na agĩkararia baba wao. Rĩu nĩ ũgũkĩongerera one plus one. Bwana asifiwe sana. Agĩtua matua ma gũtĩa maguta ma Ngai na agĩtua matua ma kwenda mũndũ ũgwĩtwo Daudi nginya arumagwo nĩ ithe nĩ matua marĩa atuĩte. Na nĩ amenyaga Jonathani nĩ oĩ wega atĩ ndadi angĩhurũka ta ũmũthĩ nĩ niĩ mũthamaki, no akĩnyarara ũthamaki agĩtĩa maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa amenyire ndegũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ Daudi nĩ mũthure nĩ Ngai na akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta, akĩmenya ndigũcindana namo. Nguo ĩrĩa yehumbagwo nĩ athamaki, ĩrĩa angĩehumbire, akĩmĩnengera Daudi na akĩmũnengera sword, rũhiũ rwa njora, akĩgaya ũthamaki e muoyo. Andũ meciragia no ndũgũ na no kwendana, na Jonathani e roho-inĩ. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũtaũku ta ũcio wa Jonathani. Arokũhe gũtua matua mega na marũmu ta macio ma Jonathani. Ndakwĩra akararirie mũthamaki na agĩkararia mũciari wake. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ ũhotaga kũnyitithania ĩmwe plus two igoka ithatũ kana igoka igĩrĩ, rĩu nĩ ũgũgĩka mathabu macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiũĩ, ndiũĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Niĩ nyumaga ngoro ĩno yakwa ĩtongoragio nĩ Ngai thutha. Danieli akiuga mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, ona Arioku akĩamba kũmaka. Ti arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, arĩ kwaria maũndũ ma ũkĩgu. Agĩtua matua make, akiuga nĩ ngwambata kĩrĩma. Nĩ ngũthiĩ ngacarie arĩa marĩ a thiritũ yakwa nĩgetha tũhoithanie hamwe. Agĩthiĩ agĩetha Hanania na Misaeli na Azaria, na nĩo Shadraka na Mishaki na Abednego. Na marara magĩthaitha Ngai, ũhonokanio ũkĩonekana. Nĩ tondũ nĩona ũgwati mbere, nĩaigua mũgambo wa Ngai, na Ngai nĩetĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũmũthĩ tatua matua ma kuga Jesu nĩ mwathani. Ũmũthĩ tatua matua ma kwambararia Ngai ũyũ. No tue matua ma gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ Ngai. Ũtue matua ma kwambararia hinya wa Ngai. Ũtue matua ma kuga Jesu nĩ mũrĩithi. Ũtue matua ma kuga ũyũ nĩ ũhoti waku Ngai. Ndakwĩra ona kũhota gwĩthamba magego ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndarwarire na nĩ ndonete ta ngũthiĩ na nĩho ndainire nyĩmbo ici cia kĩroho, ndainaga ndĩcitige. He mũtungatĩri wandungataga tũrĩ o gũkũ tũrĩ, ĩno membure nĩ ĩnyonetie mũgambo. Aiyaga cukari kiro o mũthenya, mũtu ũmwe o mũthenya, cuka wa o mũthenya, mũrengeti ũmwe o mũthenya, na atĩ nĩwe ũrandora. Niĩ ndiamenyaga. Nĩ andugagĩra tũirio, oka akanjũria daddy nĩ ũkũrĩa? Ndingĩhota kũrĩa. Agakua ciothe aroretie kwao mũciĩ, gwake mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno. Na mũthenya ũrĩa ndarahũrirwo nĩ mwathani, ndarahũrirwo nĩ mwathani na hinya wa Ngai. Mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ itahingĩtie. Mĩhĩtwa ĩrĩa yothe ndehĩtĩire gĩtanda-inĩ gũtirĩ mĩhĩtwa itahingĩtie. Na ngĩra Ngai ũhe ihinda rĩngĩ ngũtungate mũno na hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Mũciĩ wa Gathanjĩ warĩ wa mwĩhĩtwa. Ngai ũngĩkanjũkĩria, nĩngakĩra mũtumia ũyũ mũciĩ. Na ndĩmwakĩre kũndũ mũciĩ atangĩtunyĩka nĩ mũndũ. Ũngĩigua andũ rĩngĩ makĩaria maũndũ matikoragwo makĩmenya. Warĩ wa mwĩhĩtwa. Ũtungata ũyũ ndũgathira, nĩngaũhanda wega ũngĩkahe ihinda rĩngĩ. No ndũkanahe andũ akoroku ta aya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na reke ngwĩre wona hena ruo rwa wĩra wa Ngai, nĩ harĩ mwĩhĩtwa. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa. Na mwĩhĩtwa kwaga kũhingia nĩ ũgwati, ũhetwo ihinda nĩ Ngai. He mũthuri wandĩkire statement haha ya Kenya Power. Aheire maũndũ nginya ma gwakwa ma bedroom. Ngĩrora ngĩona ũyũ nĩ ũhũgũi. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũgano rũrĩa kũrĩ kana ũrĩa kũhana. Na tigaga kwaria rũgano ũtoĩ tondũ rũtingĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. No rũkũhĩngĩca mũno. Andũ nĩ gwĩcirĩria meciragĩrĩria ngĩrĩrĩba-inĩ. Nĩ wega gũtongorio nĩ ciugo iria warĩtie. Na nĩ wega watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba ũgatuĩka njamba ki. Ĩgũkenia Ngai. Ndũkamakio nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa marĩ kuo. Tiga nĩ roho wa tamaa ũtonyaga ariũ na arĩ ithe witũ. Ũrĩa niĩ Ngai athengeirie. Ũrĩa niĩ Ngai anjehereirie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ti kũrũa tũtaũĩ kũrũa. Ti gũkĩga kũgiragia tũrũe. Ti mĩguĩ tũtoĩ gũikia. Haiya. No nĩ kũrũgama ta Danieli. Maũndũ ma mbũkĩrĩra mahoririo nĩ Danieli na ihoya marĩa marĩ thĩinĩ wa mũthamaki. Niĩ twĩ nawe haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Tondũ maũndũ marĩa mothe ngereire thĩinĩ wamo, ruo-inĩ, mĩigua-inĩ, irumi-inĩ, kũnyararwo-inĩ, ũndũ ũrĩa wothe ndoigĩte nĩ ngwĩka gũtirĩ ũndũ ũthatĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte. Matua mega na marũmu makwa. Tua matua mega na marũmu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũgatuĩrwo matua nĩ mũndũ. Maũndũ ma mwĩhĩtwa hingia. Ũtigĩre Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndirikanaga ngĩra andũ a kanitha wa Njetha-inĩ, ndinarĩkia gwaka, no ngwaka rĩngĩ. Tondũ mũciĩ ũyũ nĩ nderirwo njake riko inene, nĩho ngakomagio ndakũra. Ngĩra Ngai ndikwenda nyũmba ya gũkomagio riko. Na mĩario ĩngĩ mũkamĩnyitaga mũno, mũkĩaria atumia na athuri. Watua gwaka wake riko inene, tondũ niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe, ũgakomaga riko. Ũgathondeka no itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nawe ũkaigua na ũkanyita na ũkarũmia. Ũkera Ngai, mĩario ĩno ya mbũkĩrĩra, ndirĩ ngwatanĩro nayo. Ndirĩ ho kũgucanĩria indo ici cia thĩ, ndirĩ ho. Ndirĩ ho. Ndĩho kũmathia muoyo. Na ũmũthĩ ingĩgũtarĩra maũndũ marĩa ndĩhĩtĩire Ngai na mwĩhĩtwa ta ũrĩa wa Jefitha, ũngĩmaka mũno. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩna ũndũ wa gũtũma ngoce rĩtwa rĩa Mwathani. Niĩ mwena wakwa nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa wĩ wakwa, nĩ hingĩtie uge wa kanua gakwa. Rĩu njetereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtũkinyũkithia wĩra-inĩ ũyũ wake. Tũtikwĩhĩtĩra maũndũ ma thĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tũkũgĩa na mwĩhĩtwa nĩ tondũ wa ũtungata na wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki akĩaria maũndũ ma mbũkĩrĩra magĩtura Danieli. Agĩthiĩ gwetha Hanania na Misaeli na Azaria nĩgetha manyitane mahoe nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa mũthamaki arekereirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ndamaragia na ruo, no rĩu ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Ngai. Ndĩmaragia arĩ ũira na ũhotani wa Mwathani. Na ngona haiya, githĩ Ngai warĩ ũndũ-inĩ ũyũ? Haiya. Nĩ mũĩ? Ngai nĩ egocithagia na maũndũ marĩa moru. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera, ĩ njũru kana ĩ njega, nĩgetha egocithie. Ngai rĩrĩa atuire kwenda kũhonokia Isiraeli once and for all, ũthome kuma hĩndĩ ya Ahasuerusu, roho mũru waingĩrire thĩinĩ wa Vasiti nĩgetha Mũyahudi ndakoragwo. Warĩ mũbango wa Ngai nĩguo maandĩko moigaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Roho mũru nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa mabaciti. Ngai akĩenda kũhonokia kĩgongona gĩake, Ngai akĩenda kũhonokia wĩra wake, Ngai akĩenda kũhonokia ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mwario wa mbũkĩrĩro ũkĩũkĩra na ũkĩgĩa kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru. Ngai akĩenda ago na aragũri marute ũira wa Ngai ũikaraga kũrĩa igũrũ, wa Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, na wa Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe ti Caitani ũrehage, nĩ kũrĩ maũndũ moru marehagwo nĩ Mwathani akĩhanda ũrutani wake kũgerera ũru-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ngũi ciarahũragwo nĩ Ngai akĩenda kũnina ngũi tene na tene. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na inyuĩ mũĩ kũrĩa mwĩtĩtwo na kũrĩa mũndũ etĩtwo, na kĩrĩa ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli ihoya-inĩ rĩake nĩ ndĩrenda twĩrute narĩo mũno. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa aganu. Nĩ ihoya rĩa kũhonokia nginya ona arĩa matetĩkĩtie. We ihoya rĩaku rĩkoragwo rĩ rĩa kũnina thũ ciaku, tondũ wĩ mũrogi wa kanua na wa kĩroho. We kwĩharĩrĩria gwaku ti ũtungate Ngai, nĩ ũrũe mbara, tondũ wĩ mũkĩgu na wĩ mũritũ gũtũra mbara-inĩ. Mbara nĩ cia irimũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndacambirio handũ nĩ mũtumia ũmwe wĩ Australia, na nĩ ũmwe wa arĩa ndanarutĩra deliverance nditũ mũno, nditũ. Mũndũ wakomaga e toro aka faint ne toro, akerũma rũrĩmĩ akenda gwĩtinĩkania, ndaimono ya mũng'ang'atharo, na nĩ yamũnyitũkagia tũrũgamĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia ngĩmwĩka deliverance yarĩ nditũ mũno. Na Ngai akĩnjĩra wahonia rũthanju, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, wahoera rũthanju rwahona, ngĩona atĩrĩrĩ nĩ tondũ hihi anga akĩrĩ mũceke. Haiya, nĩ hĩndĩ menyaga rũthanju nĩ kĩ, kaĩ rũrũ wahoera nĩ rũthanju ĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirikanaga ũngĩ ndahoire arĩ bũrũri o mũna wa Amerika. Kũringana na ũira wake, arutĩte mahu mana ma athuri tofauti na ena mũthuri gwake, na ena mũthuri gũkũ Kenya, na ena ciana aikaraga nacio. Ngai akĩnjĩra nĩ wamuohora ĩ, no wohora ruo. Hĩ, wohora ruo. Ngĩmwĩra na niĩ rĩ, tondũ twarĩ na kĩruma, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire Ngai anjĩre ndohora ruo. Ona ũcio wa rũthanju no ndamwĩrire, githĩ nĩ rwa kũnjũthũra? Haiya. Bwana asifiwe sana. Ndũhũragwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ndũrĩmagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũrĩmagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Indo ciaku ndũtunyagwo nĩ mũndũ ũtakũĩ, ũtunyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ngucanio ndĩkoragwo ĩ ya Kalidei, ĩkoragwo ĩ ya ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa mũaine na arĩa mũrĩ a gĩthima kĩmwe. Ngaririkanio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai atĩ nĩ ndĩrahotanire mbara ĩno. Nĩ niĩ hotanĩte mbara cia mabũrũri ma na nja. Nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna, nĩ niĩ hotanĩte kũndũ kũna. Na mũrĩ aira, maũndũ marĩa ndĩramwĩra nĩ mũĩ. Ona thimũ na message mũkahũra na mũkandĩkwo na mũgatũmĩrwo audio. Na reke ngwĩre andũ nĩ moĩ kũ fake nginya voice. Andũ nĩ moĩ editing. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ũyũ wa Ngai akĩgeria kũinamania, akĩgeria kũinamanio, agĩthũkĩrĩrio marĩtwa. Rĩu twĩ rebo-inĩ ya kanitha kũgarũrwo marĩtwa. Nĩ ndĩrakinya hau. Nafika hapo. Ndirĩ toro. Ũkĩrai rutai wĩra biũ mũrĩkie. Iburi rĩakwa nĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere. Wĩra ũyũ ũkinyĩte haha nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire twambe tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho. Na mũnyitĩrĩre igongona rĩrĩ mũno rĩamũkĩrĩke nĩ Ngai. Nĩgetha tũrĩanĩre mũgate. Wona twa break the bread, twambĩrĩrie rũgendo rũngĩ. And you will see. Ndongoragia kĩrĩndĩ ũrĩa Musa atongoragia Isiraeli. Ndirĩ handũ ndũgagĩrĩra ũthĩnjĩri-inĩ. Na ũtuĩrie wone. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩ ndambĩrĩria mbara ĩngĩ kana ngũrĩa gĩathĩ ndĩ nyiki. Ta bata njĩke ũrĩa maandĩko moigĩte. Na thiĩi mũrute magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ igongona rĩa kwambararia Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa nginya haha ũtũkinyĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nginya haha twakinya rĩ, nĩ ndũmanĩirwo kũragwo maita matatũ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe na ndikuĩte. Nĩ ngeretie gwĩkwo maũndũ maingĩ mũno moru na Ngai ndũrekete thire. Ngai ngĩritũhĩrio rũgendo nĩ kĩrĩndĩ na andũ arĩa manjũĩ mũno, we Ngai nĩ kũhũthĩria ũhũthagĩria. Ngai wĩra ũyũ ũgĩthinĩkanio wa Theophilus Church, Theophilus TV, na ũgĩatũranio na ũkĩgayanio ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, Ngai nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Tondũ niĩ ngoro yakwa ndĩgayanĩtio. Ũgatarĩra Ngai maũndũ mothe, ũkamwĩra ũkamwĩra. Ngai akona na mũndũ ũyũ ena meciria. Nĩ idea ndĩramũhe kũrĩa mũkũgerera, to gwĩ kũrĩa thingĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai, ĩno Theophilus TV nĩ yathinĩkanĩtio ĩthire, nĩwe ũramĩcokirie, niĩ tini. Niĩ tini ndirĩ handũ ndĩrokĩra na wĩra ũyũ nĩ waku. Ngai, kanitha nĩ ũgeretie gwatũrwo o tũkĩĩtaga ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kũgayania kanitha wa Ngai nĩ scar ĩtũraga, gũgatũra kwĩranagwo na mĩaka igana. Nĩ wona guka ũrĩa, nĩ wona cũcũ ũrĩa, nĩo magaire kanitha wa Theophilus. Nĩ wona guka ũrĩa akĩire mũtumia wake nyũmba akĩmũingata. Gũgũtũra kwĩranagwo mĩaka 100, mĩaka 200. Gũgũtũra ngumo. Moko manyu matikanyitĩrĩre wĩra ta Peresu Uza. Ithandũkũ rĩa Ngai, njĩra ĩrĩa rĩkũgererio, mwĩrorerei. Ũguo twĩna ũndũ ta kĩgongona wa gũcokeria Ngai ngatho. Gũgũtũra kwĩra nakuo. Nĩ wona ũrĩa? Arĩ mũtumia wa mũtungatĩri, akĩgaya kanitha wa mũrũme. Tondũ ndaiguaga, nĩ gũkeranagwo nginya mĩaka 100 ĩthire. Generation icenjie. Hallelujah. Makĩhatĩrĩria mũndũ ũcio wa Ngai na nyũmba yao. Makĩmũtindĩkĩrĩria no mũndũ wa Ngai akĩrũgama. Ngai akĩmuonekanĩra. Agĩtana njire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkĩgĩa njĩra. Bwana asifiwe sana. Na nginya slippers ciaku we ũnũmagĩrĩra itigũtigwo. Bwana asifiwe sana. To twĩ mweri-inĩ wa gũcokeria Ngai ngatho. Twĩ mweri-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩwona cũcũ ũrĩa ahĩngĩcirwo nĩ atumia a rika rĩake. Akĩhĩngĩcwo nĩ tũmwana tũrĩa twacũganagĩrio nĩ Danieli, nĩ Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Jonathani. Akĩhĩngĩcwo nĩ tũmwana tũu. Tũkĩmwĩra wĩ igũrũ, wĩ igũrũ, wĩ igũrũ. Akĩaga kũigua Ngai, akĩigua kĩrĩndĩ. Hallelujah. Ithuĩ twĩ rebo-inĩ ya kwĩra Ngai nĩ thengio. Rekei ndĩmwĩre angĩkorwo kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte mũnene, nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ kũhotanĩra meciria maya. Ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, o wanyu gũkũ mĩtambo-inĩ, Bishop we ndũrĩ wa kũgũrũka, tondũ ũngĩagũrũkire tene. Umaga mbara-inĩ ĩno, ũkaingĩra ĩno, ũkoima ĩno, ũkaingĩra ĩno, ũkoima ĩno, ũkaingĩra ĩno. No nĩ ngenaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraruta ũira. Rekei tũnyitanĩre hamwe tũcokerie Ngai witũ ngatho tũmwĩre nĩ thengio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mwene ũhoti. Nĩ tuonete rũgendo rwitũ rũtariĩ ta rwa Mũisiraeli. Gũkirĩrĩria kũrehage maũndũ manene. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora wa ruo. Kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩrĩhĩra thogora mũnene wa maithori. Ũkirĩte ũguo wiki mĩrengeti-inĩ ũkera Ngai. Ona handũ hakinyire Jeremia akĩra Ngai woi mwathani. Wanjiarire nduĩke o mũtetania. No nakorwo ngũtuĩka o mũtetania rĩ, ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigũkiria kanua. Sitafunga hii mdomo. Bwana asifiwe sana. Atĩ woi ĩiya maitũ ĩ. Wanjiarire nduĩke mũtetania biũ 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 na ũhoro ũyũ. Hallelujah. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ itu nĩ rĩhiũrĩtie no mũtiramenya. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire hitho ici ciothe mũrahitha no ndĩraciona. Na ũrĩa ũguũragia nĩ Jehova Jireh. Ũrĩa ũguũragia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nguũragĩrio na wonje wakwa na wathe wakwa. Nguũragĩrio na ũhũthũ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu wĩharĩrie tũhoe ihoya ta rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ gũgũcerwo makanitha-inĩ, nĩ kũraceretwo Naikuru, nĩ gũgũcerwo Thĩka, nĩ gũgũcerwo kũrĩa kũ, cerai mlango imefunguliwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No makinya mothe maroimagara nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩho, jihadhari sana. Jihadhari sana. Jihadharini sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Danieli magũrũ make moimagarire gũthiĩ gwetha Hanania na Mishaeli na Azaria. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ marĩ a thiritũ ĩmwe. We umagaraga hĩndĩ ya mbara ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga hĩndĩ ya ũrũrũ ũgathiĩ gwetha ũ? Umagaraga ũgathiĩ gwetha ũ? Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kĩa mũndũ. Onawe ndũkende indo cia mũndũ. Enda kiugo gĩkĩ gĩkwarĩrĩria arĩ kĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ thĩinĩ wa Danieli 2 raini ya 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ o na marĩa me hitho-inĩ. Na ndĩmwĩraga twerekagĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩa ũndũ ũrĩa wĩho, kĩa ũndũ ũrĩa ũrekĩka, kĩa ũndũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ ihinda rĩu. Nĩ mũronire ũrĩa tũrathomire ibuku rĩa Jeremia rĩatũgereria andũ na ariũ na arĩ ithe witũ, rĩatũgereria na ũhoro wa anabii a maheni, rĩatũgereria ũhoro wa mĩaki ya kũngĩ, rĩatũgereria ũhoro wa iheo, andũ makaheo ma TV na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tuoimĩra. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũraingĩra nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Na no nyende ũndirikanie tũgĩthoma Ezekieli ĩmwe ndakwĩrire atĩa. Ngĩmwĩra ibuku rĩrĩ tũkũrĩnyitithania na gũcokera ibuku rĩa Danieli. Nĩgetha ũũgĩ na ũtaũku na ũkuũku ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Niĩ nditete makinya nĩwe ũrate makinya. Na ndũrĩ ũreĩtĩkia. Ndũrĩ ũreĩtĩkia. Atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ o na marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩamoĩ mothe. Nakuo kũrĩa atũire-rĩ, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai wakwa atũire, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai waku atũire, we Ngai ũyũ tũtungataga nawe, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Ũguo nduma ndĩkaingĩrana na ũtheri, no nginya igayane half half. Tondũ na mwene nduma nowe mwene nowe mwene ũtheri. No caitani nĩendaga gũthondeka ta nduma tarĩ yake. Ti yake yombirwo no Ngai witũ. Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe nduma, nĩ kũgĩe ũtheri. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake, nĩ mũthĩni. Ngwĩraga ona, ona rent ndangĩona ya kũrĩha kusimu ona tũngĩmũrĩhia ikũmi. Caitani ona hatirĩ bata wa kũmwandĩkĩra agent. Ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake kũmũcokeria ngatho nĩwe ũguũranagĩria maũndũ marĩa maritũ ona marĩa me hitho-inĩ. Namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩamoĩ mothe, nakuo kũrĩa tũire-rĩ, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Na ndaria ũguo gũgũtuĩka nĩ warumana, nĩ ũratemana, ũkarigwo rĩu ngwendwo njuge atĩa. Na niĩ nĩ ngĩohoretwo nĩ watho wa ndini, ndirĩ wa kwandĩkĩrwo theme, niĩ ndikoragwo na theme, theme nĩ cianyu, niĩ ngoragwo na kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa roho arenda. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 23 harĩa tũrakinyirie ira. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiugo gĩkĩ kĩraritũhĩra ngoro ĩno mũno. Gĩkaritũhĩra meciria maya mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. No nĩ ihoya rĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli. Thutha wa kũgererio irio-inĩ cia mũthamaki ihinda iraya akaga gũcirĩa. Koiga we kũrĩa irio cia mũgũnda. Thutha wa kũgererio ndibei-inĩ na iria-inĩ na nyama-inĩ cia mũthamaki akaga gũciona, akona maĩ ma Ngai na ũtorania ũkoneka. Nĩgetha kiugo kĩhinge to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ona maboga no matũrie mũndũ muoyo na maĩ matheri na andũ mathakare. Ti kwanja moimĩririo mbere ya mũthamaki makorirwo magĩkenga tondũ mekwĩhakĩte maguta ma Arimis. Andũ makarigwo kaĩ anake aya mena maguta ma goro na nĩ Arimis wĩhakire. Ũthakarĩte tondũ matukanĩte na riri wa Ngai. Rĩu arĩa angĩ makĩhaka ponda na wanja gũkũ na kwenjwo mbutu atĩ mathakare mathiĩ mbere ya mũthamaki. Ũyũ ehutirie Arimis ya kũnina hunyũ na arĩte maboga akahũna. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru. Tigai gwĩtanga na maũndũ ma thĩ ĩno. Mwĩtangei na ũthamaki ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho. Ta tamũka mũgambo ũcio ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Na twĩ mweri-inĩ wa gũgũcokeria ngatho. Na tũkarĩkĩrĩria igongona rĩrĩ mweri 3, mweri wa 10, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie, kũrĩa guothe Ngai kĩgongona kĩa ma tũhĩtũkĩire, nĩ twagũcokeria ngatho. Rekei ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa kũrekia na nĩ ihinda rĩa gũtiga. Akorwo nĩ, na tondũ andũ nĩ maiguaga maheni mũno, andũ nĩ maiguaga maheni. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathikĩrĩrie maheni. Ndokire haha ngĩmwĩra ndakora mbembe ciakwa itemangĩtwo igatuo silage. Gwatuĩkire nĩ mabebe matemangĩtwo ngĩmaka. Na andũ makoiga amen. Rĩu ngoneka niĩ tarĩ nĩ mũgũrũki. Ndũkamake, nĩ ihinda rĩa kũrekia na gũtiga. Thĩna ũngĩ ũkaga nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na nĩ wa ũrĩithi, nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Maheni magathugundwo. Hi. Na andũ makametĩkia na makaigua tha na mũkahotha nĩ tondũ wa tha icio. Nĩ kũratunyanĩrwo bikibiki. Oi, Jehova Jire. Ona no Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia, we Ngai wa maithe maitũ, o we ũũheete ũũgĩ o na ũhoti, na wamenyithia ũhoro ũrĩa tũkũhoire. Andũ arĩa me ikundi-inĩ cia mahoya, arĩa me bũrũri wa Saudia, arĩa me bũrũri wa Qatar, mũtigatigithĩrie mahoya. Na mũtigetĩkĩrie roho wa ndĩra thĩ. Kwĩ hĩndĩ andũ a Saudia mathondekete mahoya manene mũno gũtuĩka bishop oiga ndekwenda mahoya. Niĩ ndirĩ mũ, nũ ũthũire mahoya? Ndoigire ndikwenda mahoya ma ũhinga. Mahoya macio nĩ mahoywo andũ manyitanĩire, maharaganĩire hau. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai ũyũ nĩ thengio. Twĩna Hanania na Misaeli na Azaria. Twĩna Hanania, Misek, Mishaeli, Shadrach, Abednego. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue mũrango ũrĩa ngwendaga tũtonye thĩinĩ waguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita mũno. Thutha wa mahoya rĩ, na thutha wa ngatho rĩ, tũbatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Githĩ tikĩo ndĩrenda tũtũngane mweri icio 3? Ngwĩre mũrango ũrĩa ũngĩ tũkũgera. Na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Hanania na Misaeli na Azaria kũhoya, na Ngai akĩguũria maũndũ marĩa Danieli endaga aguũrĩrio. Ta ingĩra thĩinĩ wa Danieli 2 line ya 24. Nũ wakinyĩtie riboti kũrĩ Danieli ya maũndũ ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki? Nĩ mũndũ wetagwo Arioku. Danieli akĩmenya o we nowe ngũcokeria ũhoro. O we nowe ngwĩra ũrĩa ndĩrenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, tiga kũũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. No rĩrĩ, ndwara he mũthamaki, na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Stop! Tiga! Tiga! Tiga kũragithia andũ acio ogĩ. Mũragani ũyũ ũgwĩtwo Arioku. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũranora hiũ. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũrabanga rithathi cia kwenjia andũ magũrũ na moko. Danieli atonyire thĩinĩ he mũndũ ũbangĩte ita rĩa mbara rĩa kũragana. Agĩthiĩ akĩmũkora. Agĩthiĩ akĩmwĩra, tiga gũita thakame. No kuoneke andũ a gũtaara andũ. Toguo Danieli ataarire Arioku. Amwĩre tiga gũitithia thakame. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩona wa gũgũtara, akwĩraga thiĩ nĩ tũgũtobora. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra mũndũ nĩ ũroima gwaku mũciĩ, akwĩraga uma single mother nĩ aingĩ ona single father nĩ aingĩ. Ũngĩra mũndũ nĩ ũrathama kanitha akwĩra thama ona ndĩrendaga ona niĩ kuma ira. Danieli agĩtonya he Arioku, agĩtonya he mũndũ ũyũ wahetwo ũhoti wa kũragana. Arioku nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru nĩ tondũ wa mang'ũrĩ na maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa agĩire namo. Kĩmwĩra thiĩ ũrage andũ othe a Babuloni na ndikwenda kũigua. No ũngĩthoma ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hau atũmagwo. Nebukadnezari endaga kũigua atĩrĩrĩ, mganga kutoka Kitui alikufa jana, mganga kutoka Gathanje Munjeme alikufa juzi, mganga kutoka Membule amekufa saa hii saa hii, ameuawa na majabasi wenye hawajulikani, lakini uchunguzi inaendelea. Bwana asifiwe sana. Mganga kuma Kilifi nĩoragwo nĩ njamba cia bodaboda no ũtuĩria no ũrathiĩ na mbere. Danieli akĩmenya ona ndegũthiĩ kwĩ mũthamaki direct. Ũyũ ũhetwo ũhoti wa kũninana. Na tondũ nĩ gwathwo athĩtwo nĩ mũthamaki na no nginya athĩkĩre uge wa mwathi wake. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩwe ngũkora. Nake Danieli agĩtonya he Arioku, o ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, mataaro ma Danieli harĩ Arioku. Akĩmwĩra, Arioku, wũi, tiga kũninithia nyũmba ya thoguo na gũita thakame. Tiga kwĩninithia na gũita thakame. Arioku, tiga gũthiĩ kũũragana. Ũguo ũreka ti wega. Ĩ we nĩ ũtaranaga? Ĩ we mũtumia ũyũ mũkũrũ nĩ ũtaraga atumia arĩa ethĩ? Nawe watarwo nĩ ũtarĩkaga? Bwana asifiwe sana. Tiga, tiga, tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Tiga kũũragithia aragũri a Babuloni, tiga kũũragithia Akalidei a Babuloni. Tiga gũtũũragithia, ithuĩ andũ arĩa tũheetwo ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ Ngai. Arioku, tiga gũtũnina. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ta njĩra wee nũ ũrĩ wataara ũtegwĩtigĩra? Tiga gwĩka ũndũ mũna. We nĩ kugĩrĩria ũkoragwo wĩ spectator wa mũbira kũrĩa kwa ma linesmen. We twende twende na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtatarĩkaga na ta mũndũ ũtarĩ na andũ a kũmũtara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Niĩ nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa manjikaragia thĩ. Ona gũkũ wabici ndĩraikaririo thĩ rĩmwe nĩ kairĩtu ũngĩira mũno gegwĩtwo Mũthoni na nĩ ga gwitũ gĩcagi. Karanjikaria thĩ karanjĩra daddy nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana ũcio. Mũndũ nĩ atũmagwo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa anjĩrire ngĩmaka. Ngĩmũria rĩu njĩke atĩa? Ĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Bwana asifiwe sana. Ndetigĩrire. Ndetigĩrire nĩ gĩtonga gĩake. Ndetigĩrire tũkĩrĩ a rika rĩmwe na ithe. Na ithe nĩ mũrata wakwa mũno gũkũ mũciĩ Gathanjĩ. Tũhakanĩtio nĩ njũĩ. No akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra, daddy nataka kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndeciragia nĩ aroka gũkomba. Mwathani arogocwo akĩnjĩra fanya hivi na hivi na hivi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrora mwana ũcio ũguo, ngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũmũhũthĩra. Ndikuonete ũndũ ũcio. Akĩnjĩra tiga kũgerera haha na haha na haha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka ngiuga Ngai nĩ thengiũ wahũthĩra mwana. Nĩ ndaigua tondũ mũndũ na matũ ma kũigua nĩ ataũkagwo Ngai akĩaria. Mataro mega mũno. No rĩu nako kona nĩ ndĩraigua gakĩambĩrĩria gũthomera. Kĩkĩreka ndĩkie gũthomerwo tondũ nĩ ndeneanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ũkĩona ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ũkĩgwa irima. Nacio nĩ arata arĩa a ma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tũkĩaria mũno mathaa merĩ matatũ mwana na ithe. Rĩu thĩna wao nĩ gũcindana na nding'ũri. Wewe unamwetanga daddy, wewe ni daddy yako. Ni daddy wetu wote. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ rĩrĩ, ona kũgimaria ciana cia kĩroho irona nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndũkanine ũndũ mũna na mũna na ndũgeke ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmaka no ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ ũhoro ũyũ woima kũrĩ mũndũ wakwa nyandĩkĩte wĩra, kũrĩ mwana wakwa wa kĩroho, kũrĩ mwana wakwa anjĩra arũgama ta Danieli agĩkania Arioku, tiga kũragana, tiga kũgera ngero. Na ti andũ aingĩ mathikagĩrĩria, no niĩ nĩ ndĩ matũ ma kũigua. Ngĩra Ngai ona kũngĩaga ũndũ ũngĩ, rathima mwana ũyũ. Tondũ arũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. To wĩra tu. To wĩra tu. To mũcara ũrĩa arona tu. Hena ũndũ ũngĩ ena ruo naguo. Na ndangĩenda kuona ũkĩhĩtana. Danieli agĩtara Arioku. Ta njĩra we nũ ũrĩ watara. No twagaga gũtarana nĩ tondũ wa guoya. Mũndũ akanjĩtigĩra akona ndibatiĩ gũtara bishop ũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩ ũthikagĩrĩria mataro ma mũndũ. Nĩ ũthikagĩrĩria kĩroto kĩa mũndũ ũgagĩtaũkwo wega. Nĩ ũthikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũndũ ũkamenya ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ andũ Na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ mũndũ, na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ Ngai. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ maũndũ macio matatũ. Ũgataũkwo nĩ kĩroto kiumĩte kũrĩ andũ, kĩroto kiumĩte kũrĩ mũndũ, na kĩroto kiumĩte kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mataro moimĩte kũrĩ andũ matũmĩtwo moke makwarĩrie, mataro moimĩte kũrĩ mũndũ, na mataro moimĩte kũrĩ Ngai. Danieli agĩkorwo mataro make kũrĩ Arioku moimĩte kũrĩ Ngai, magekĩrwo thĩinĩ wa Danieli, akĩmwĩra tiga kũragana brother, tiga kũraga andũ, tiga kũninana, tiga kũninana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hau nĩho twakinya 24 na tũtirĩkĩtie, tũtirĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũkinyĩte Ezekieli 9 mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega ũtuĩke Danieli wa gũtara Arioku. Ona acirĩire na ahetwo madaraka manene ma kũragana, akĩmwĩra tigana na ũiti wa thakame. We ndũtaranaga nĩ gwĩkĩrana wĩkĩranaga hinya. Nĩ kũrakĩa mũthenya waku, na nĩ ngwĩra Ngai ũkĩe narua. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩroreire. Nĩ ngwĩra Ngai ũndũ ũcio ũkĩe narua. Hinya wa Ngai wonekane. Andũ a Ngai ta hothai nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Atĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩanyu, guoko kũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ gũtingĩthunĩka nĩ mũndũ. Ngai ũcio amũrathime. Sadaka cianyu, icunjĩ cianyu cia 10, magongona manyu, Ngai amarathime. Bye bye. God bless you.